eka 988 cia mũgũnda itũra-inĩ rĩa Chetambe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Wembu ya irathĩro nĩcio minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko augĩte ciagĩrĩire gũkorwo irĩ gĩcunjĩ kĩa mũtitũ wa Chetambe, ũndũ ũrĩa ũmenereirio na njĩra nene nĩ aikari a mwena ũcio kuona rĩu moritio mathame itemi-inĩ rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nimekaa hapa kuanzia 1998 nilipokuja hapa kwa mlima hapa. Nimekaa hapa miaka mingi sana. Mambo ninaposikia kwamba serikali inazungumza sijui hapa ni shamba ya serikali, mimi mambo hiyo ndio nimeanza kusikia. Sisi hatujaona anywhere where waziri in line with article 10 ya katiba yetu amefanya public participation kwa all those victims ambao wako affected. Up to now hatujaona ile map and tujue to which extent this 406 ambayo ni almost 1,000 acres of land zinaenda kufika. Aikari maugĩte ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ marorio mathame nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ, ĩndĩ gũtirĩ handũ hangĩ mahetwo ha gũthamĩra ona thengia gũkorwo gũtirĩ mũikari wa itũra rĩrĩa atarĩ na title ya mũgũnda wake. Hii forest ilianza kuongelewa kitambo sana, lakini hii shamba ziko na wenyewe kwa sababu ziko registered. Sijaona kama watu wenye wako kwa hizi mashamba, hakuna mtu ambaye anaishi bila title. Kutoka wale mababu walikuwa mpaka sisi wajukuu wenye tuko saizi tuko na title deeds. And I remember the land was registered way back in 1967. That is the time they were doing the adjudication. I was around, I saw it. And after the adjudication, then titles followed. Maugĩte kumana na itua rĩrĩ family itanyihire ngiri ĩmwe itigĩtwo na wagagu wa kũingatwo kuma kũrĩ itũra iria ciĩtĩte mũciĩ, na nĩkĩo thirikari yagĩrĩire gwĩciria rĩngĩ ciĩgiĩ itua rĩa kũmathamia, kuona mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ ĩgũtharara na makirie ya arutwo arĩa mathomagĩra mwena ũcio. Tunamuuliza president wetu Bwana Uhuru Kenyatta to intervene kwa sababu kuna mashule ziko hapo, kuna hospitali ziko hapo na kuna watu wengi ambao wamenunua hapo shamba, wako na documents, legal documents. Atuambie na atutetee kwa sababu tunasikia part of that hill pia yeye ako na share hapo, yeye akuje wazi atutetee. So ile kitu naomba serikali kitu moja ni kwamba wakiwa wanataka kuchukua hii area kufanya forest, hatuwezi kataa, but ile kitu naweza kuomba watu compensate na watu watafute makao mbadala ambayo wanaweza kwenda kukaa. Tunataka kuona mpango ambayo waziri ako nao, kuona kwamba those people who are affected are going to be fully compensated, because we are aware kuna wale ambao walikuwa compensated kwa zamani na wengine wako compensated, so ni mchanganyiko maalum. So we want to jua ako na mpango gani kucompensate watu wetu. Kũringana na minista wa marĩa matũrigicĩirie mwena ũcio wa Chetambe wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ kĩhumo kĩa maĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgirĩrĩrio nĩ mĩhang'o ya aikari, na nĩkĩo rĩu moritio mathame nĩguo kũhe mweke ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa gũteithĩrĩria njũĩ icokererie. Ngiriboti Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.